Ahũri biacara mwena wa Gatanga no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte biacara ciao nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kuma thirikari ĩkĩre mĩgĩko mũhaka-inĩ wa Nairobi na Murang'a. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire nĩ tuonete mathĩna maingĩ tũrĩ endia thoko na makĩria kũrĩa tũgĩraga indo, tondũ ngari nĩ tũhingĩirwo gũgĩtuĩka ngari kũhingwo mwena wa Chania tũtigũkĩra, tũtirahota kũgĩra, ona mũndũ wendagia tũindo tũnini ndarahota gũthiĩ kũgĩra, koguo ahingĩte wĩra wake ndarĩ na mũtwaro na okorwo nĩ ta indo ta icio ciahũtũka tũkenderio goro, na warehe thoko gũtirĩ agũri na ikambĩrĩria gũbutha. Agũri arĩa magĩtũgũragĩra rĩ mokaga na ngari, ũguo andũ acio marabocwo moke na nduthi, nacio nduthi iria iramakua rĩ nĩ iroka cina ũritũ mũnene mũno tondũ nduthi nĩ irakĩrĩhio bei ya igũrũ mũno. Mũndũ akona ndekĩrĩha nduthi 100 oke agũre indo cia ciringi 50, ũguo nacio thoko citũ rĩ cikĩrĩ othe mũno. Oho ahũri biacara ya maugĩte thĩna ũngĩ ũmagũmĩire nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩhi ma indo mararĩhwo na njĩra ya thimũ, kuona andũ aingĩ mararĩha na thutha ũcio magacokia mbeca icio thimũ-inĩ ciao. Ta rĩu ndĩna ngerekano ya mũtumia mũrata witũ harĩa neighbor ya mboga aragũrĩirwo mboga cia 300 no igĩkinya ndagĩka ta 5 mbeca icio nĩ iraribacĩtwo, ona mũndũ ũngĩ ta ũngĩ ũrendetie waru wa ciringi 800 agĩcoka kũrora mbeca nĩ iribacĩtwo. Rĩu tũkona twĩna thũ nyingĩ mũno wĩra-inĩ ũyũ witũ wa biacara. Ũtungata ũrĩa tũrarĩhwo naguo rĩ andũ arĩa maratũrĩha na thimũ nĩ maratũrĩha na thimũ, no kwĩna andũ makĩrĩ ogĩ thĩinĩ wa thimũ ici. Mũndũ nĩ aragũikĩria mbeca thĩinĩ wa haha agĩcoka gũkinya kũgũra mboga mwena ũcio ũngĩ ũkaigua mbeca icio nĩ acokia thimũ-inĩ yake. Gũkĩrĩ ũguo ahũri biacara ya magarũrũkĩire marĩhi ma mbeca baribari. Rĩu tũra prefer kuoya mbeca na moko na nĩgetha na tũgacoka tũkagũra tu sanitizer, ũkĩtua kuoya mbeca ũgake sanitize na tũkaiga mĩtũngi ya maĩ gũkũ nĩgetha mũndũ agĩũka kũrehe mbeca agetũitha agethamba. Ũtungata wa thimũ no tũregane naguo na nĩ tũrareganĩte naguo nĩ ũndũ wa kũiywo, tondũ kĩrĩa ũrathũkũma rĩ nĩkĩo kĩracokerwo. Ũguo tũtirĩ tũragĩa na ũgirĩrĩki mwega wa gũkorwo tũkĩrĩhwo na thimũ, tũrenda kũrĩhwo na mbeca na moko kaba tũkĩcihake maguta mau marakĩhakwo. Na nĩguo gũtigĩrĩra ahũri biacara aya nĩ matwarithia biacara ciao na mbere, thirikari ya Murang'a nĩ mahete tũrembeko twa kwĩhumbĩra maniũrũ na kanua. Ũyũ nĩ George Gĩtaũ mũrĩmi na ũrĩa nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari ya Murang'a mwena wa Gatanga. Na twambia harĩa hetagwo mũgumo-inĩ na twaheana tũrembeko 2000 nĩ tuoka mabanda nĩ twaheana tũrembeko 200 na tũgũkĩrwara nĩ tũkũheana tũrembeko 3000 thĩinĩ wa thoko ĩno, to kwĩna ahũri a biacara, kwĩna agũri, kwĩna endia a nduka. Mũndũ aikare na gake nĩ tondũ hĩndĩ tũthiaga kwaria mũndũ nĩamĩnjũkagia mata mamathiaga nginya biti 10 na mata macio nĩmo mecoka manyitĩrĩre moko maku ũthiũ na wehutia mũrimũ ũcio ũrware. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.